Politician wĩ ngumo mũno Kung'ũ Smart ũrĩa nĩ MCA wa Kĩamwangi Ward in Kiambu County na ũrĩa akoragwo mũrata wa hakuhĩ mũno wa aini aingĩ mũno, nĩakorwo akiumbũra ndeto cia kĩeha mũno kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Early this morning, Kung'ũ Smart nĩaugĩte atĩ shortly after he's buried his dad, arakoretwo akiuma mathiko ma baba wao, akĩgũrũkia baba wao mwena wa Molo, akĩinũka nĩguo arakorirwo agĩtũngana na this tragic accident. No kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo akĩrekereria, he seems to be well. Ngari nĩyo ĩranekania gũkorwo ĩkĩgurara. He has shared these photos here. You can see here the car is really damaged. Na ũrarĩ mũtino wa ngari igĩrĩ, na akiuga the driver who hit him, ũrĩa ũrakorirwo akĩgũtha ngari yake, nĩ mũndũ mũrata wake wa hakuhĩ mũno amũĩ, na akiuga he'll be sharing more details about the accident later on in the day, tondũ the accident happened kũrĩ ona nduma, na akiuga he is okay. Ke nĩauga atĩ God has fought for him, Ngai nĩakorwo akĩmũgitĩra, na he'll be sharing more details about the accident later on in the morning. Na rĩu nĩakorwo agĩtag Mũigai wa Njoroge in this post. Ndinakĩmenya gĩtũmi gĩake gũtag Mũigai wa Njoroge, but he has mentioned that a friend of his knows who hit him, knows the driver who hit him. Na hau niho agĩkorwo agĩtag Mũigai wa Njoroge. This is the post that he shared, akiuga if God is for us, who can be against us? Lord, let justice prevail. This after I arrived from Molo sub-county to bury my father. The driver who hit me is well known by my good friend and has been moved from the scene to my friend's vehicle. More details will follow in the morning, Mũigai wa Njoroge. And then he shared the photos from the scene of the accident. Ĩno nĩyo ngari ya mbere, na harĩ ona ngari ĩngĩ ya kerĩ iria ciagĩkorwo ikuruhana mũtino-inĩ ũyũ, na nĩaugĩte atĩ he'll be sharing more details later on, but he is safe. Na agacoka agakĩhoya atĩ justice to prevail in this matter. Na thereafter aini matiganĩte matongoretio nĩ DJ Fatso na 90K Kamso nĩmakorwo makĩyumĩria ũkĩmũria if he is okay, if all is well, na oho telling him ni pole sana for this accident, na oho nginya mafans na followers ake, na mũno mũno aikari a mwena wa Kĩamwangi where he is the MCA, onao nĩmeyumĩria gũkorwo magĩcondemn this accident, na oho gũkena atĩ he is safe. Otoguo akorwo akiuga araumĩte mathiko ma baba wao mwena wa Molo and on his way back nĩguo aratũngania na mũtino ũyũ wa barabara. Na DJ Fatso akĩũria we bro mko safe, na Kung'ũ Smart a reply with these two emojis ha heart wa kuonania yeah he is okay. Na 90K Kamso onake akiuga pole sana, lest the Njush akiuga no weapon formed against you shall prosper in Jesus mighty name, amen. Josephine Geshohi, whoa, sorry, hope you are safe, and the other occupants too. Shishiko, wow, sorry for that Mhesh, hoping you guys are okay. Na nĩakiuga he will be sharing more details later on in the morning, na koguo tũgĩeterere, hoping all is well. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.